maguta thiini wa thithi waku. Ciumĩri ici iria ikoretwo kĩganda-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 8 no kũrũhia rũhia thutha wa gũkĩra gĩkĩro kĩa mũtũrĩre kuma ũhĩ-inĩ na kũingĩra wanake-inĩ, mwĩhoko ũrĩa atĩ makiumĩra maruĩte mwĩrĩ na meciria. O mwaka athuri a kĩama nĩ moete rĩtana rĩa gũcokereria ihĩ iria ciothe ikinyĩtie mĩaka ya kũrua, nao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kaunti-inĩ ya Kiambu magatabania igongona rĩrĩ kũrĩa tũmwana tũtũ tũheagwo motaro matiganĩte. Marutwo maũndũ mothe tondũ tũtingiuga atĩ no maũndũ ma ũgĩkũyũ kwa mahinda maya mekwenda, na nĩ tũramaruta ũrĩa magĩrĩire gũikara na aciari. Na kuona ũgĩkũyũ-inĩ mwana wa kahĩ abangagwo na rika, rĩu imwana iria iraruire ciretwo rika rĩa ngiri njerũ. Athamaki marauga imwana ici cianyua rwenji o rĩrĩa thirikari irakorirwo yacenjia mbeca iria irahũthĩkaga na gũcierũhia, na ũguo maretanio na noti ya ngiri ĩrĩa njerũ. Gũkũ aciari makĩũrio gwĩkĩrĩra harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciumĩri ici, no matigacitigĩre arutani marĩ aika. Aciari mũtikae kũiga rũthanju thĩ, mũtikae kuona andũ acio nĩ magimara, wĩra ũcio no wanyu. Nginya tũtigĩrĩre matigũthiĩ kũnyua drugs, matigũthiĩ kũnyua njohi, matigwĩka mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na tondũ rĩu nyũmba ĩyo gũkorwo ĩna arũme erĩ, we mũthuri onawe ũtige gũcoka kũnyua kanyamũ karĩa ũnyuaga ũkanyuĩra kũrĩa athuri manyuagĩra, nĩgetha nake mwana ũrĩa akorwo ena mĩtugo mĩega. Iru ici ciumĩrĩte o rĩrĩ na athuri a Gĩkũyũ maninĩte ngarari iria irarĩ kuo cia kana kanitha ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtabania igongona rĩa kũruithia ihĩ, makiuga athuri nĩ marĩheaga kanitha mweke wa gũka kĩganda-inĩ gũtara ihĩ iria ciaruĩra kuo. Nĩ tugĩte atĩ tũtikũrũa na kanitha mothe, na hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cioka athuri nĩ marathiĩ kũmaruta andũ a makanitha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.